Ruhoge rwa kiama kia furuli kia ojulia kugerera mwikaririgete wao Richard Gatia moletia dhirikali kuhudhia igoti ria arimi ya Kenya magitwara idoja ya furuli na kulituhia muligo wa aria marareha indo guku furulini niguo kuiganania kiharo kia wojulia. Kuona ati furuli uri uge witu kana neiba witu ena indo kana ena ngoni ta matumbi marahota kurehe guku. Ithuwe ni todwa kitu tuleta African Continental Free Trade Area. Nituagiri ruo kunyita na ogo nita Uganda kana Tanzania. Tukaro la atiriri, strength yao hariri, maru wame ilaha. Ogo ni matubiri, ithuwe ni kitu na kiotugi hota kwedia. Tukaro wakana nekahua, tukaro wakane makademia, kane avocado, kane tugi koro wati ithuwe Kenya. Ni ithuwe hota kuri mohorosi yoega. Gatia akiulia arimi maikare marema itho na mamathe ugie na umenyo wa dawa iria marahuhiriria mimera yao na makiria mahibirie mutugo wa guthimagirwo tiri wao mbere ya kwambia kimera niguo magetha mao matikare guonja ya bururi. Ugwa nituraithie tugithomithagia andu ati ona urimi to muhaka urime no uitiririe kiria urimi waku dawa ogo ni thukuma turari uhoro wacio. Thukuma ni ukuhanda na ndukahande tiri ukuhuthira mai matheri nayo niyo twitaga hydroponics na kana hydrophonics ukahanda irio ciaku ciambatite iguru koguo ndukunyita hatiri handu mukunyitana na tiri na hatiri handu mukunyitana na mirimu ya fertilizer kana ya dawa iria cirarehwo. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga thina wa arimi a itũngũrũ mwena wa Kĩawara na icigo ingĩ umanaga na indo cia kuma nja ya bũrũri no akauga nĩ marageria kũmanyitithania nĩguo makorwo na hinya makĩria ta arĩmi. Mũhĩtũku nĩ tũrambĩrĩirie ũhoro wa kũmabanga matuĩke cooperative societies tũkamanyitithania marĩ arĩmi maiganona nĩgetha tũhote gwetha njĩra ũrĩa mangĩona thoko njegega. Twaũrĩa ngũgwetete nĩ atĩ nĩ tũmakĩire barabara koguo gĩtũngũrũ rĩu nĩ kĩraikũrũka tene kĩragĩragwo gĩkagũrĩrwo mũgũnda na ũĩ na matĩ hĩndĩ ĩyo kĩagũragwo nginya ciringi 10. Kĩama kĩu nĩ kiugĩte nĩ marathingata thirikari na mena mwĩhoko ahũri biacara na mũno arĩmi kuma Nyeri na gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ makũgunĩka matukũ mokĩte nĩ wonjoria nja ya bũrũri. Kenya na nĩkĩo tũragwa nĩ tũrenda thoko ĩno tũhingũre nĩgetha ithuothe tũkorwo na handũ tũrendia ũrĩmi witũ na kũrĩa nja. Handũ-inĩ ya Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.